Thank you. Nie nevera hetu gicuje kya kanda wito kicuje twita gya central region nigenagira Jesu nikuhonokia na kujigwira tha ndeke ya daheyo nocio ngenda kwariria muthikiriria wakwa na ndenda kwaria horo wa kioneki kiria mwathani atuheaga thiniyo wa miturire itu na mundu aturagio ni kioneki kiria onaga kana kiria anona kana kiria kya na ndikwo thiniyo wa muturire ini wake na tondure ndeka ti nyinge Kudoma dhini wabuku ya Habakuk, igire, oha ukwabiriria emwe. Kireka nino kariga, guhaishamu nara igoro, jeterere nyone orea mwadhani eko jera goige, na nyone mateta makwa eko mashokia atia. Na ke mwadhani akijokeri atiri, tandika orea gukuguliria, oandike ihengere igoro na demu wanene. Nigeedha, Uthomeke wega ni mundu ugutengera. Ndiana kwa lihora wa kioneki. Habakuk areru wa negai. Ahaisha hado iguru. Adeke. Mutore wa Habakuk wa inadhina. Na kogo nio liye gai kioria. Kioria kirega ya mshokeria niyati. Akimwira abate hado iguru. Mundu adeka kioneki kia mutore wake. Dadekaga erevo ya aduari agi. Kihoneki kia mutore wa mundu wa gai. Kiadeka woni mudu ihandu iguru ri andu ari angi toniki no mwako kwawe muhiano wa andu ara makwiroragira andu ara maguthikagiriria andu ara muikaragia nao andu ara mutungataga nao wiro urutaga no mwako kwawe kionereria guthiaga atia nerwa atiriri ahaisha handu iguru ogwo ni kwa mudu ina kioneki dikare bo andu ari angi aikaraga handu iguru nerwa ahaisha handu ha iguru ri ni adeke kioneki na kioneki ri adeka ri ni ahe condition Ero adeke na demu wanene. Itana vye nabere munaoli. Tode takisha kwa tinyige. Wela kwela odomwe. Modo ti kioneki adeka giruo. Modo niwe adeka gila kioneki. Na ohiana kioneki yaku. Na tukanabure modo shioge. Ati agalera ni alaku hega. Gamodo shioge ni agila giodhie nabere. Gamodo shioge ni agila gia odhereme. Kioneki negi yaku. Na dea kwela kwela kwemwe. Ginyagoma ya mwenyewe. Dae noho ti. Wago tiudho kania na kioneki yaku. Todolele hinya wa dhakame ya Jesu. Wele hinya mwenene ate dhakame ya Jesu. Kiria yuge tenega ukinyanilia we mudu wa gai ni wa kinyanila. Ni odo wa kioneki kiria we na kio kia muturile waku. Joke horosho gwari ya jugia tereri. Eri wa tereri. Adeka. Adwa igene kwa de kilotu wade kiro horu wa miturile itu. Ulea togo ikara. Ulea togo viyaga. Maudo maigene ukanyo tulakanyo. Todo tiade keira muturile witu togo ikaratia. Habakuk eriru wane Jehova. Adeka kioneki yaku. Na kero adeka na jiramu theboriku. Akero aisha hado iguru. Ashoke ya kiadeke na demu wanene. Diana kuigwithi wa modu wa gai. Ndiyo kano ye demu wanene kuga atia. Leta billboard. Kana ime njithi yona vara vara ine. Itanga thaga maudu manene ma muturire. Muture wa modu wa gai. Ndiyo rani kuadekuo na demu wanene. Ati unaginya modu takeda uudhoma. Nia uudhoma. Nekori yadu moho yadu. Amwe matigate idhika, ama matikafa uru, ama matiruduma hiana, noke agwira kedo kemwe. Adumare koro merera, mwona kioneki kiria wadekete. Modo daruma gerero hatari kioneki. Modo waruma gerero ni kioneki kiria adekete kia muturire wake. Nekio Jehova rira Habakuku, adeka na adamu wanene. Negeza agi ya amateko na kudhomare, magadhoma. Taruwa tulatanga ziro haa ni matini, tulatanga ziro, ngatanga ziro miguna na kiria kegi.
ukoraga ni kiona ki kiandu acio kiandika ona baho nene we wenda guthoma wenda guikara no ri thoma no ni ukumenya he kindu kiredio handu na mundu ucio rangikua ngoro kirogorwo kiroikara we mwenyewe ni andikire kiro kihe muturire wake na wandike kihe muturire waku andu marogura marorega no kione kigiaku wandike kireka ni okiga andika na ndemwa nene ugithia ukianda kireka ni okiga tiriri ona kro kione kikeu no giikare ihinda na onyita wega kioneki ni ukwandika kia muturire waku maina matu na thina thina watu kinaguo wa muturire kwina murimo ro kire kuo andu maikarire micie andu magire mawira na moni aro kafia cara rahuraga nigagithirire ucongera ro wira randiketwo ni avutirwo muturire wakinya handu andu makaga makomatha makomatha magakua ngoro no ndira ukira kindu kindu kimwe na nijiguithagia andu hindi hiothe ndarugama ati mwako uyu kiambiriria tukiruga December ya mwaka ucio wathirire he maundu erire ngai mweri 31 utanaingira January na nigulirikana tondu ndamiagia andu akanitha akwa ni mathikiriria ndamerire tukurathimithia mweri wa January na wa February na wa March yothe tukirathimithia nginya mweri wa December ndira kuiguithia kindu kimwe kioneki kiria wari nakio kia mwaka uyu gitiratira nikirahinga oguo wandikire na ndemwa nene gutie kindu kiratira nikirahinga hena thiri mwatwe naguo andu mona ra guikarite na bururi uri uhingarire na biashara ya kiguire no ra andu mafutirwo mawira andu mareciria atiriri kiria nderire ngai January ni kirugamite iguru niguo ngwenda gukwira nyumirie mundu wa ngai iguru ti hinge guku thirigwo kurahingwo ni mathina ma murimu no iguru rio kagira riu ti hinge na nirio rerie mundu witwo Habakuku andika kioneki okorwo ni ngai wahire kioneki kia muturire waku gikonie family yaku gikonie ciana ciaku yekonye wera waku yekonye biashara yaku ndiera ukwira kiwandikite ndukandukurwo kiandikwo guo kiandikitwo tondu Jehova aroiga ona kingikorwo ni giguikara no kirikinyanira ndiera ukwira mundu wa ngai kioneki gitikuaga na mundu we kioneki ndakuaga na ihenya ndeke nyambe nguiguithia uguo mundu we kioneki ndakuaga na ihenya na nigukurikiriria nigugutaurira uhoro ucio ngithie kurikiriria ati mundu we kioneki ona kure mathina maingi ndakuaga na ihenya ni aturaga erwa tiriri adeka nono korwo no giikare no kirihinga undu uria werire ngai kuma January ndirakuiguithia no kuhinga amwe mena makanitha ringi ni wagukombora marona ni ukihingirwo marigwa ru future ni tekinyira muthia kiu kione kionekete ni kanitha uhingitwo no kioneki yaku tikihinge tondu kio hau wetereire ngai na ngai ni akuhingura njira aria angi ni mawira ni magithirire biashara ni ithirire no ndenda kuya atiriri ni biashara ithirite no ti ngai uthirite kioneki kire wanandika ngai nayo ukwambararia na tukagukurathima tareke ngwira kaundu hiyo tare weciria ino imaira mamwe ni ngai urahinga nigetha uhingure wira wina mutugo ino imaira mamwe ni kuvutwo aravutwo wandikwo wira ringi wina kamutugo kegega tondu ringi urandikitwo kawira gatari na mucara wa kuigana ukavutwo kia hinya nigetha wandikwo wira wina mutugo ugacoka nyingi ukaninirwo biashara itae kindu irakuheaga na nihuirwo ni ruhuho ni uiguire heho andu e biashara urainukia ikahingwo ni ngai kia hinya uhingurirwo undu ungi wina kirathima gutuuria he maundu mamwe ngai ekaga ndekaga mena kiriga no tunagana muno ni kuhingicanite iguru itihingicanaga niguku muhuro wa riua kuhingicanaga no iguru ritiri ahingicana kioneki kiria mundu angai onaga ngai ni agitiaga na ni akihingagia kirika ni ukiiga kiandike na ndemwa nene nginya mundu utengerete ni akumenya kiria wandikite tareke thie na hinya tondu mathaa matikiri maingi muno thie thiini wa buku ya Luka thiini wa buku ya Luka Luka igire no njage guthoma muno ni undu wa mahinda njuge atiriri uyu ni uhoro wa mundu witagwo Simeoni thiini wa Luka igire 25 Simeoni ari mundu weritwo atiriri ndagakua na hau niho ngwenda guthikiriria mundu wa ngai Simeoni atuite nyumba-ini ya ngai na ni eritwo ni muraika wa ngai ati wee ndugakua until ukona muhonokia ni aciarwo na ugithoma thiini wa chapter 2 verse 25 kekani ukiugaga atiriri riria Jesu Kristo atuikire ni wa guciarwo na agituika ni wa gutwarwo hekaru-ini riria onire muhonokia Simeoni niguo atuikire wa mundu wa gwitikira gukua ni aregete gukua muraika angeia mwirite wee ndugakua utonete muhonokia no muone na maitho maku na riria Jesu Kristo atwarirwo kigongona-ini akiamukirwo kigongona-ini na Simeoni ni wae muthiri wa kanitha akimwamukira niguo aigire uhoro akiuga nie Jehova ni hindi ukunjugira uhoro nie ndungata yaku mundu wina kioneki ndoiga uhoro na ihenya
kione kige tuagia modu wa dhiana bere. Ne kione kige tuma modu wa kiretene. Ne kione kige tuma modu wa dhiotuko. Ne kione kige abara la dhia modu. Ona adama dhiwa vetire kuo kiri yokuo. Simio nieri ruodo akua. Na dhia kwa terere. Tauna ojira ehe kwe na dhina amorimo. Dotira akua. Yes. Na dhia wadira akuera. Yes. Dhiga dotira akua. No dhia dotira akua. Dotira akua. Toru ukwane tu wage kua. No dhage keno. Dotira akua. Todolele kione kine kene ne. Na kitae kira akinya nera. Nido tuko igwa horo. Hallelujah. Simio nina oigiri ohoro. Tikubera oigiri ohoro. Modo odikiririe na niko ikia ndirarikia. Ngai agutaithie omenye ati kiria wonire kuma January gitira hingicana. Gutira igoro ri hingarite. Ni muhuro wari akuhingitwo. Ni thinwe hingitwo hanini. No igoro kuraturora maitho na igoro tukahoya Ngai. Ku gutihingitwo. Hallelujah. Ngai akurathime na ngeja butugate. Amen. Ndenda kuikiriria na nguhoere ni gatuthie na mbere na matini na ni ukurathimwo ni mwathani. Gitaguo Bishop Peter Mungai Ng'ang'a na ndoiga huja na kanda Apostolic Faith Church kuria kudweta wakiamba mugoga thini wa Kikuyu na namba yako ya thimu ngenda kuigua makirio haro wakioneki kia muturire waku ni 0722 850 169. Jokere na beo ni 0722 850 169. Ndenda kuhoera nigetha kioneki kiria wonire kuma January ukaye kure kango makwire ugukua kuhia noguo ndakwira Simioni a gikuo giake kiarugamirio nginya riria onie muhonokia he maundu tegukua ta monete maria Ngai akwireire twagutia mwathani na twacokeria ngatho eroli mwathani aria matwiroreire Kenya ngima na thi ngima mwathani ndakuhoitho akigongora kiria monire kuma January kia miturire yao kia family ciao kia mawira mao mwathani mutura muoyo umeke wega na tukakwa kumarathi matiga kue ngoro ida akigongona matirire matirithigiaku marathimi othe aria makwete ngoro urokiria ngoro cia mwathani monie hena mwa gutura na hena hinya wa gutura thaini wa Kristo Jesu ni twahoya. Amen. Hallelujah. Thank you Bishop kaya kurathimi ni ciugo njega ati kwa mundu uhutetwo wira andikwo ngimwega andikwo hari na kamoja na kenda na biacara ingi hingwo kia hinya he mundu ka biacara ka kagwite ahingurirwo njega ahingurirwo njega he mundu we mundu uraigatirwo na kora nyumba ni aga akeyake ni aga akeyake ngamba ka wiga twene ni ukaiga twene ni getha ukagie na yaku. Hallelujah. Thank you Bishop kaya kurathime ukithiria andu akikuyu ukithi mumemerekia wa guku twendete muthomi wa mohoro ni no ngari wa kamau ni mushirika waku muno asanti sana